Ni mashini ithunduritwo ni arutwo a university no ya Dedan Kimathi unyitaniri-ini wa kambuni ya mundu kiumbe ire kuhotithia murimi wa kahua gwikonyoragira kahua ari gwake mucii. Na niguo kuona uria mashini ino iraruta wira tugekinya university-ini ino. Mashini ino irahuthira hinya wa maguta ma kibikibi ni kuhuthiria murimi wira na oho kuhingura mieke ya mawira kuri mbeu njithi kuona namba nene na kwa muhiano kaunti-ini ya Nyeri ire na atwarithia a nduthi matanyihire 13,000 aria makuyukia mieke ino riu. Murimi uria ukuigira program ino ri arendagia parchment no igwa gutiri kahua gakoima mucii gatari bei either unengero besha hau farifari kana ugieterere gathie meal gathie gakwatia gathie gakabiro. Thukuru yo ica ikuhi ni ukoretwo igiteithiriria arimi a kahua na njira ya kumathomithia kumagurira kahua na gucoka ugatumira na njira citiganite. Kimathi and coffee is something that is you cannot separate because we have a coffee technology and the variation of coffee. We are able to do all that, and we have many programs of coffee and training, so that is why we are able to sort out so many issues regarding the coffee. Mwena-ini wake Minister wa urimi wa kaunti ya Nyeri James Washihi augite ati thirikari ya Nyeri ni irutire guteithiriria arimi a kahua na njira nene akigathiriria uthunduri uyu. Tureciria kurora nginya ithei iria itwikite ati macini ciao ni cia tene na quality ya kahua ni irathoka. Twina program tunyitanire na World Bank na thirikari nene na tuguthio na ithei-ini tugithondekaga ithei imwe nigetha technology to improve na quality ito ya kahua ikohote gukorwo ikigacira. Charles Degwa nake ni muikariri giti wa atwarithia boda boda kaunti-ini ya Nyeri akiuga ati maita maingi ni riria gutakoragwo na wira na koguo wona mashini ici ciatwarwo kuri arimi ni makugia na wira ungi wa kuruta thenge wa guikara thiteji metereire athii. Kibikibi tukoretwo turi a gukua athii tugakuaga ng'ombe no riu nituonio ni turi na wira ungi ona nginya mahinda-ini maya ma corona ni tukugia na social distance tondu amwe aitu marikoragwo mathiete gukonyorera aciari aitu kahua na ona ithuĩ karia gaitu tuhetwo ni aciari turikonyoragira ni twathomithio maundu macio mothe na mutaratara ucio wothe. Kwa ihinda ria ithaa rimwe murimi ni arihotaga gwikonyorera kilo 600 cia kahua undu uria utangihotekeka na oho atwarithia a boda boda riu ni maguthomithio maundu ma kahua niguo wira uyu uhote kuruteka kuringana na githuku uria ni muthunduri wa mashini ino. Urimi wa kahua ukoragwo uhotometio muno ni turia nime na nio matuaga arimi a kahua thini no riu uthunduri uyu uria uritumagira kibikibi na mashini ya gwikonyorera kahua kuringana na Dedan Kimathi University murimi ni arikoragwo akiona umithio wa maciaro make. Gary Fotera, Kameme TV kuma thukuru wa Dedan Kimathi University guku ni kaunti-ini ya Nyeri nie njitagwo Wahu Wangugi.